Mwaka-ini wa 2016 nĩrĩo twakureheire riboti ya John Magiro kuma mwena wa mathio ya Murang'a uria ari kirathi gĩa form 1 nĩahotete gwĩkĩra thitima kwao ona mĩciĩ marigicĩirie kuma rũĩ-inĩ rũrĩ hakuhĩ nao. Indo iria hũthagĩra ciarĩ cia mĩithikiri mĩkũrũ ĩrĩa akĩire kanyũmba o ka mbaũ. Andũ a itũũra nĩ maragĩrĩrio ũrĩa Magiro areka ona makaga bata waguo. Ihinda rĩakwa nĩ rĩgakinya mwana nenehio kana niĩ nenehio nĩ Ngai nĩ tondũ ndanathekererwo ona ngarĩraga mũno. Mĩaka 3 thutha ũcio tũracoka itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Gakoe na twaikia ritho haraya tukona aruti a wĩra marĩ igũrũ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ na gathĩna oro gothe ga thitima. Twakuhĩrĩria nĩrĩo tũrakũrana atĩ ti aruti a wĩra a kambuni ya Kenya Power ĩndĩ nĩ a kambuni ya mwanake ti John Magiro. Roti ici ciothe maratũmĩra thitima ici cia Magiro mĩciĩ mĩingĩ ta na gũkũ Kenya Njerũ, Mĩhũtĩ, Kĩru. Wabici-inĩ yake aruti angĩ a wĩra nao maratungatĩra aikari arĩa mahũthagĩra thitima ĩno. Rĩrĩa twĩrĩga kuo mĩciĩ 50 tu nĩyo yahũthagĩra thitima ĩno, no rĩu nĩ mĩciĩ tanyihĩire 380. Ndona gathĩna mũingĩ mũno kũrĩa nyũmba tondũ akorwo nĩ ta wakia no sitting room ũkorwo ũkĩona rĩu kũu kũngĩ gũgakoragwo na nduma, no rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ngoretwo ngĩkena mũno. Kona thĩna handũ nĩetĩkaga na ihenya na ithe nĩ twĩrutagĩra mũno tondũ tũtingĩenda andũ a gũkũ mafĩre. Wongerereku wa nyũmba iria irahũthĩra thitima ĩno tũkeyũria kana mwaki ũcio nĩ mũithikiri ũrĩa twatigĩte. Ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kĩhumo kĩa mwaki ũyũ na mogarũrũku mĩaka-inĩ 3 mareyonania ũũ wega. Tũhũthagĩra waste pipe, rĩu nĩ twagũrire mĩberethi mĩega, nĩ twambĩtie kũ improve thĩinĩ wa ikĩngĩ, waya tũhũthagĩra binding waya cia mĩako. Rĩu nĩ twaumire hau tũgathiĩ kwa iganda tũkagũra waya iria ibatiĩ. Ũguo nĩ ngwenda kuga atĩ ta mĩaka 3 mĩthiru kuma harĩa ndarĩ rĩu tiho ndĩ ũmũthĩ. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ nĩ ahotete kũgũra macini ĩno ĩrĩa ĩraruta mwaki mũingĩ makĩria akĩringithania na kĩrĩa ahũthagĩra na hau kabere. Right now macini ĩrĩa tũrahũthĩra kũgenerate mwaki nĩ ya 250 kVA. Koguo ũguo nĩ kuga atĩ macini ĩyo ĩna capacity nene mũno ya kũhe andũ thitima. Magiro anyitire grade ya D- kĩgeranio-inĩ gĩake gĩa KCSE na ndathire na mbere na mathomo. No gũkinyĩria rĩu ndagĩte kũhotana ngerenwa itiganĩte mabũrũri-inĩ matiganĩte. Ndeithĩtie tondũ ndĩna karia, nĩ tuokire tũrĩ airĩtu erĩ na tũrĩinĩtwo wega biũ na tukona at least wĩna kaũndũ ũngĩka nawe. Moka na maratathi ũkona mũndũ ũcio nĩ athomete maũndũ make maingĩ nĩ ma-approve. No thĩinĩ wa gwĩka maũndũ macio practical ũkona mũndũ ũcio ndoyo na hanini. Agakwĩra ona we theory nĩ oĩ no practical ndoĩ. Na mimi nĩ ithuĩ tũbataraga mũndũ ũramenya practical. Tarĩu ũguo riũa rĩarĩte maĩ maya kũhũahũa no Magiro igĩte magĩaka njĩra cia gũtega maĩ gũtirĩ ũndũ matarorete gũtigĩrĩra gũtirĩ hĩndĩ aikari makaga thitima. Koguo nĩ twageretie kũdesign njĩra atĩ hĩndĩ ya maĩ methe mũno rĩ bado no makorwo makĩhũra pipe iria ũtegete nacio. Gũkinya thitima ici mũciĩ arĩhagia aikari ciringi 15,000 no mweri akamarĩhia ciringi 200 hatarĩ marĩhi mangĩ. Rĩrĩa ndaugire nĩ ngwĩkĩra thitima ciake nĩ anjĩrire arahia 15,000, mũhuko wakwa ndarĩ na ciringi 5,000 na rĩrĩa ndathire kũrĩ we anjĩrire ndingĩaga guota na akĩnjĩkĩrĩra ngĩkĩmwĩra nĩ ngũthiĩ ngĩrĩkĩtie na ndionete arĩ mũndũ mũru nĩ mũndũ mwega. Right now nĩ gũteithia ĩrateithia mũingĩ. Ti na benefit ĩraingĩra atĩ ya kuga atĩ ndũgĩkĩaga kĩndũ gĩa gũkĩrũgamĩra hanini no ndũngĩkiuga atĩ ko ndamĩire na njĩra atĩ nĩ biacara kenjuge nĩ ngĩrũgamĩtie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa. Kũrĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ Magiro okire arĩ kĩheo kũrĩo amu thutha wa gwĩkĩrĩrwo ikĩngĩ cia thitima nĩ kambuni ĩngĩ ciokire ikĩmunywo no thitima cia Magiro igatuĩka ũteithio kũrĩo na makĩria arĩmi na ahũri biacara arĩa mahũthagĩra thitima ici. Twĩndeithĩtie nĩ tondũ mahuti nĩ maroraga maingĩ mũno akorwo nĩ thara wĩna marũngo ũraheaga ng'ombe oro haha kĩongo no rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩrora. Gũkũra kwa wĩra ũyũ ti kuga ndakoretwo agĩtũngio magerio marĩa korwo anathikĩrĩria aya gũkorwo angĩakuire ngoro tene. Na nĩ ũkũigua mũndũ arakũnegenia agakwĩra atĩ ũrĩa ũreka tiguo mara agakwĩra no ateme gĩtugĩ wĩ igũrũ ũgwe. Kero nĩ thitima cia mwana no akwa nĩ njũĩ ti cia mwana. Ihiga rĩrĩa rĩaragirwo nĩ yaki no rĩo rĩgatuĩka rĩako-inĩ. Koguo andũ arĩa mahũthagĩrĩria mbere na angĩ mekĩrĩte angĩ mahũthagĩra makauga ma kwenda solar rĩu no macokire makĩona ihiga rĩrĩ no rĩtuĩke rĩako-inĩ na aingĩ ao right now marahũthĩra thitima ĩno yako. Ti andũ aingĩ manaikara hakuhĩ na ndururumo teno maneciria atĩ no imateithie na njĩra itiganĩte na nĩkĩo John aroiga atĩ nĩ eharĩrĩirie wega gũthiũrũrũka matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra atĩ mũndũ gũikara hakuhĩ na maĩ megũtherera ta maya gwake nĩ gwaka na thitima.
Ngiribotera Inoro TV itura-inĩ rĩa Ireke mwena wa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.